Wena rũcinĩ uma mũthenya wa mbere aingĩ a aciari aya gũcokia makinya thukuru-inĩ wa Hillside thutha wa mũtino wa mwaki ũtukũ wa tarĩki 5 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũhetũku. Mũcemanio wa ũmũthĩ uma wa aciari aya kũmenyithio makinya marĩa matacũkĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ igakorwo irĩ ngitĩre kũigana igĩcokereria wetatũ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ingĩhoya harĩ anene a gĩthomo na mwene cukuru ndĩgakorwo ĩrĩ compulsory kũboard, ikorwo kwenda kwa mũndũ. Ona gũkorwo nĩ twahĩtũkĩra ihinda iritũ, nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ makinyĩte mũthia na tukagĩa na mwĩhoko mwerũ wa gũthiĩ na mbere na cukuru itũ. Tũtirĩ na wasiwasi, ciana citũ nĩ honu ngoro na no kũhoera arĩa marakuĩrĩirwo nĩ tondũ nĩ mũtino ta ũrĩa ũngĩ, ngari nĩ igũaga na cikoraga andũ na tũgacoka ngari-inĩ icio cigatũtwara thabarĩ tũgathiĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. Tarĩki cia gũcokereria kũringana na Ministry ya Gĩthomo iracenjirio kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio tarĩki 7 nginya wetatũ tarĩki 9 kiumia twerekeire kũrũmĩrĩra ũtaro kuma kũrĩ mabundi marĩa maratongoria mĩhang'o ya waki gũkũ. We have settled for Wednesday so that even if they complete before Wednesday, the school will take time to reorganize themselves, have staff meetings and the rest to ensure that when the learners come in, those that are sitting assessments will just go on. Cukuru ĩno rĩ nĩyo ĩtũmĩte thitima ĩtambe itũra rĩrĩ, yani nĩ turona development ya itũra ĩgĩkũra. Akoni ta ũhoro wa maĩ gũkũ cukuru, twahoyaga maĩ gũkũ cukuru, itũra rĩrĩ gũtiarĩ maĩ. Tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa cukuru ĩno gũtuĩka nĩ gũcoka, tũtingĩende ĩthire. Na nĩguo gũteithĩrĩria imwana 143 iria irakomaga kũhota gũcokereria atarĩ mĩhĩnga, thirikari nĩ ĩgũrĩte ngondoro na mĩrengeti 200 ĩkarehe irio cia kũrĩa ta mũcere na mboco, thabuni ũndũ ũmwe na tauro cia ũtheru kũrĩ ciana cia airĩtu. Oho aciari ao nĩ mahetwo kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kũgũra uniform na indo ingĩ iria marabatara nĩguo gũikara wega cukuru. The government has also provided 21,000 shillings for each of the 143 parents of the boys who are in that dormitory because the boys lost their personal items. Hamwe na mogarũrũku mangĩ marĩa mekĩtwo nĩ kũnyihio kwa namba ya arutwo arĩa marĩkomaga kuma arutwo makĩria wa 300 nginyagia arutwo 195, gũthamio kwa riko kuma hakuhĩ na nyũmba cia toro na thukuru gũcenjio rangi wa hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Endarasha, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.